Faisal Bada nĩwe mũmbunge mwerũ wa gĩcigo mbunge kĩa Msambweni kaunti-inĩ ya Kwale thutha wa kũiyũkia kura 15,251 gĩthurano-inĩ kĩnini kĩrĩa kĩratabanirio mũthenya wa ira na kũhota mũng'etheri wake wa hakuhĩ Omar Boga wa kĩama kĩa ODM ũrĩa ũrarĩ na kura 10,484. Sheikh Mahamud wa kĩama kĩa Wiper ararĩ wa gatatũ na kura 790, arũmĩrĩirwo nĩ Hamisi Mwakaonja wa UGM na kura 230. Ũũ arĩ kũringana na maumĩrĩra marĩa maranĩrĩirwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano gĩkĩ Yusuf Abubakar. Nĩ gĩthurano kĩgucĩrĩirie ũkũngũĩri mũnene kũrĩ arĩa manyitaga mbaru mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto. Kuona maranyitaga mbaru Faisal gĩthurano-inĩ gĩkĩ makiuga gĩkĩ no kĩonereria kĩa ũrĩa maũndũ mahana kĩũteti bũrũri-inĩ. Nimechukua nafasi hii ku congratulate Mheshimiwa Faisal kwa kushinda uchaguzi wa Msambweni na namtakia kila laheri kwa kazi hii. The power of the people is stronger than the people in power. Hii historia ya kwamba eti mtu anataka kusimama kwenda kupiga pika sijui na nani ndio kuintimidate wananchi, nataka niwaambie, tunasema wananchi siku hizi wa Kenya wanajua chenye wanachotaka na watafuata chenye wanachoamini. Dalili ya mvua ni mawingu. Dalili ya 2022 ni Msambweni na imeshaanza kuonekana. Maya nĩ ũrĩrĩ ũrĩa warĩ seneta wa kaunti ya Machakos Johnston Muthama na mũmbunge wa Belgut Nelson Koech marekereirio na bodi ya ciringi 30,000 thutha wao gũikio ngoro mũthenya wa ira magĩkuruhanio na kũhaka aikia kura gĩcigo-inĩ gĩkĩ mateta marĩa mateanĩire makiuga ũyũ ũrarĩ ũteti ũrahũragwo. There's nothing about any charges here. It's all politics, as we are aware. And we, like we've always said, we want to tell those who have the instruments of power that your days are numbered. The hustler nation is awake. Kushikwa nikiambiwa umefanya hii au lile, nilishikwa tu by being told that Senator Muthama, we came here to assist you and rescue you because there are goons who have been prepared by ODM to attack you. And one thing is very clear, that the handshake was chicken. Things are no longer at ease. Things are falling apart. And I can tell you, I want this referendum to come very soon for everything now to be concluded. Maumĩrĩra o ta maya nĩ marandĩkithirio wodi-inĩ ya Gaturi kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa Esther Mwihaki ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa gĩkĩ ta mũndũ kĩũmbe kũhota mũhũranĩri wa Jubilee Rosemary Wakuthi, ũndũ ũrĩa mwaho wa Tangatanga ũtũgĩrĩtie ta kĩonereria kĩa ũritũ wao wa kĩũteti kũrĩ mũingĩ. And I hope the message that has been sent yesterday and today by Kenyans, that we prefer more dialogue. We prefer that all the issues that are being raised about GMR, about any other issue kama ya kanisa na zinginezo, tusikiza Wakenya wote. Thĩinĩ wa gĩthurano kĩngĩ kĩnini kĩratabanirio wodi-inĩ ya Kahawa Wendani kaunti-inĩ ya Kiambu, Kevin Ochieng wa kĩama kĩa Jubilee araiyũkirie ũhotani na kura 823 mbere ya Bernard Kariuki wa kĩama gĩa PEP ũrĩa ũrarĩ na kura 641. Ochieng aiyũkĩtie ũhotani wa gĩturwa gĩkĩ thutha wakĩo gũtigwo ũtheri kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Cyrus Omondi kana Gearbox na ũrĩa warĩ mũrũ wa nyina nake. This is a win for the people of Kawendani. And the people who vote for me and the people who do not vote for me, I'm going to serve them equally. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.